Aremi mareyumĩrĩtie na njĩra nene kũgunĩka na gĩthomo kĩa ũrĩmi kĩrĩa marareheirwo hatarĩ marĩhi nĩ ũmwe wao. Kũringana na mũharĩrĩria wa gĩthomo gĩkĩ George Warutere, namba nene ya aikari a Mathĩra nĩ arĩmi, na koguo akĩona he bata kũmathomithia ũrĩmi wa kĩrĩu. 70% of andũ arĩa Mathĩra nĩ arĩmi. Koguo nĩ kuga tũngĩhota gũteithia andũ arĩa aingĩ Mathĩra no makatũrore ũhoro wa ũrĩmi. Na ũrĩmi mũno mũno tũrarora ũhoro wa ũrĩa andũ mabatire kũrĩma kĩndũ kĩna kahinda karĩkũ na thogora, ũhoro wa thoko. Maabithaa kuma ministry ya ũrĩmi arĩa marekinyĩtie gĩthomo-inĩ gĩkĩ nĩ matarĩte arĩmi mekĩrĩre ũrĩmi wa indo ingĩ ta ũrĩmi wa njũkĩ. Ndara ya thamaki tũkĩte gũthomithia arĩmi a thamaki gũkũ Mathĩra East ũhoro wa kũrĩa thamaki, kũrĩma thamaki na kwendia. Nĩ tondũ ona rĩrĩa mũndũ akwendia thamaki nĩ akuona kĩndũ, ona rĩrĩa kũrĩa thamaki rĩ nĩ ĩrateithia mwĩrĩ. Amwe ya arĩa marekinyĩtie nĩ magathĩrĩirie rĩciria rĩrĩ makiuga gĩthomo gĩkĩ nĩ kĩmateithĩrĩirie hanene kũmahingũra maitho. Nĩ mendekithĩtie gũthiĩ na mbere gũkorwo na ithomo ta ici matukũ-inĩ mokĩte. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.